Goko ni Giko podcast neno channel ri wagiro ni go subscribe igathone maundu maingi maria mara trend na maria mahanikite shukuru-ini ya kihumbo-ini Kangemi muthenya wa ira hena maundu mara happenire maundu matari mega nyundo wa maandamano kwina nyanake ciratuika ati ciromete Kawangware cigama Kibra ningi cigama Jina Dandora cikatukana na nyanake cia Kangemi cigoka kurehe wagagu guku Kangemi tondu ungiraroria nyanake icio ti cia Kangemi na muhu urauga atiriri ndone muhu utekeretwo mukonde ati nyanake ici ni kurihwo cirarihitwo tondu maundu maria ciekaga destruction of property na gwika maundu mangi ti maundu ma andu a kawaida ni marokire na marambia kuhinga barabara magicinaga tairi na ingo borithi marambirie gukambiriana nao cukuru-ini wa Kihumbo-ini to ciana cirai cukuru tie gasi na ikirio muno na ciana ici ciratuika cia kuringikira marathi-ini kana irathi-ini na cukuru-ini kwina andu marauga atiriri thoni uhoro utarikiritwo mukonde ni muhuhu wa andu ati kwina ciana cirahurukire no gutiri uma wa ndeto iyo tondu na cukuru yenyewe ndiariti ikauga atiriri hena ciana cirahurukire gutiri muciari aumirite akauga atiriri hena mwana wake arahurukire ekore cukuru-ini ya Kihumbo-ini koguo ni muhuhu na ni muhuhu utari mwikira mukonde no ngori atiriri tondu maundu maya ni mara happen muthenya wa ira thirikari iko ikinya ririko ririkana Raila Amolo Odinga nie mwene maundu maya mothe Raila nie arehete maandamano maya mothe uyu muthuri agiirwo gutikirwo action iriko kuma 1982 negeriria kuvindua thirikari andu ingi muno magekua indo cikithukagia muigana wa indo nyingi cia hathara nyingi muno na economy ya Kenya igithukio muno 2007 the same muthuri Raila Amolo Odinga agituma ukona crashes andu ingi magekua andu ni twateire endo aitu taithwe tumete mwena wa Moro ni twateire endo aitu andu towe majirani na migunda kuria yakoragwo na kuria imwe ona andu matithia kurima niteworire oro uguo but who was the root cause of all this? Raila Amolo Odinga. Economy ya Kenya igithuka, destruction of property, andu magithukagio mutwe 2017 tugioka Uhuru wa shida agithi kujia pisha netunie abia maandamano andu makiuragwo andu magikua aingi muno na destruction of property na economy kirugama riu ni 2023 akihoto ithurano cia 2022 na bado maandamano maya no ararehe andu no marakua ni undu wake andu indo no cirathukagio ni undu wake agereirwo kwero ikinya ririko muthuri uyo tondu ni amenyerete eno jina akoro thirikari-ini no jina athi ageithio ngethi gicinga nitha akoro thirikari-ini niki atetakagira ati ni ashindwo na maoni makwa uyu ni mundu agereirwo gustopwo in any way iria thirikari ikota mamurugamie ona koro Raila ntuge Raila ni ashindire giti ya president murenda kunjira mutu mugiragora ciringi igana rimwe wa ngima murenda kunjira cukari mugiragora kilo 200 thaici kilo 200 murenda kunjira cukari ugira 200 murenda kunjira maguta matingira hambirire murenda kunjira thogora maisha ungirethe nothing like that muturia ungire muritu ona ingi ungire muritu makiria koguo muthuri uyu ni ageirwo arugamio na arugamio pio tondu maundu maria areka ti maundu mega ni maundu maracungira gukorwo na destruction of property economy ya Kenya igathuka na economy ya thuka noguo andu megutonya muhuko muno tondu taxes no cikuongererwo moni manyu ni mariko goko ni Giko podcast uguo ni turagia tutekuigwa guoya na tukaria uma ya maundu mothe nini wanyu Kimzi gima matu-ini amurathime.